Mwega muno ni ndacokeria Ngai ngatho tondu kanithari waria maratarethiaga ni mekwambiriria guthie na uhoro wa ciana citu kwamba gucoka thukuru hau ni fiu ni thengi muno makiria kuma kuregwo kaunti-ini ya Naikuru. Thuo wa Njoro aikiuga munene agenirie muno oigite riu andu no manyue njohi fiu ni ngatho muno makiria. Wa Ruingi Joel Smith kuma kuregwo mwena wa Uthiru aikiuga riu mikawa na irabu ni ciahingurwo reke andu aria mataragikiri wira magicokererie mawira mao ni ngatho muno makiria. Nake MC Chapo aikiuga nungari-ini hakwa gutire kindu gia cenjia tondu kuhingura irabu ni kuga athuri monganio mitaro kaba angiani na kafyu. Aikiuga kuma kuregwo mwena wa Kagumo Kirinyaga akiri thiini wa mitambo ni ngatho muno makiria. No tuwethie na mbere wikimurika mawoni maku ugithie na mbere wikia muhwa waku onawe mugambo waku wikire mucii ugikiguike tugithie na mbere. Andu eri ni makuire mwena wa Makongeni Thika thiini wa kaunti ya Kiambu thutha wa ngarari gututhuka gatagati ka murangiri umwe wa kirabu kimwe mwena ucio thutha wa kunywa njohi na gucongoira na atoria wa Mbui wa Mwangi aratutariria. Gicajama gututhuka kirabu-ini kimwe kia njohi mwena wa Makongeni Thika thutha wa murangiri umwe kuhura mundu umwe bara ya ndudio na kumuraga. Kuringana na aria mareyoneire gicajama giki maugite ati mundurume uyu wa ukuru wa gatagati-ini araumite kirabu gitagwo Club Back D mathaa-ini ma thaa imwe na nuthu cia hwaini kuria marageire na njukaniriro ya miario na murangiri uyu na hau aramuhura nginya gukua. Kirabu-ini kia Black D ni tuonete gikuo kia andu ingi. Hena ungi urathikirwo wiki ino na ni ndithirete na riu uyu nake ni ungi ni oragwo ringi haha kirabu-ini giki. Umwe wa arata a mwanake uria uroragirwo ni aretharire thutha wa kwerekerio bara ni murangiri ucio. Na kiroko kia umuthi arata a mukui maroka gwethana na murangiri uyu kuria mamuhurire bara ya kiurago na riria ahanyukirio thibitari-ini ya Thika level 5 akua akiheo urigiti. Kwenda uguo thakame ri turaigua ruo thakame giitika haha riu rucini ngurubu ni yoanire na yakinya andu haha na aje uburuga kirabu kiriku kiu ni nduki marauga githire kana kihie nona. Maabitha a ugitiri nio mahorohirie mihuni iria yuma na matukuya na ikuiyaga nginya njohi kirabu-ini kiu guku makibunjaga icicio cia matirisha guku makimanereria ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria ciumanaga na unyui wa njohi. Murata witu ni aroragirwo ona tutirenda njohi yo ringi okorwo ni maroraga mabesti aitu tutiguthira mani. Irabu no kiendagio tondu ni mujeci na me mujeci erume muno akauga kirabu yake no nginya kihingurwo na kiendio nona riu rigo haro ino raimira ku kuria tondu ni ahotaga gucota thirikari. Ni moretie gitumi kia irabu cia njohi gukorwo cikiruta wira thengia wa mikana kuma ministry ya ugima wa mwiri kumana na murimo wa coronavirus. Kamanda wa borithi thiini wa sub county ya Thika ya Ithwiro Beatrice Kiraguri augite uthuthuria ni urathie na mbere na watho ni ukuoya mwerekera waguo. Ni oretie muingi kwagaga kuoya watho moko-ini mao na magetaga maabitha a borithi riria kwagia na ngahiha. Wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Thegio kanyaka ndeto ni undu wa riboti ona gutungata wa ugima wa mwiri thibitari-ini wa Kenyatta ni uthararire thutha wa marigitari gutabania mugomo uria maturite mehitite gutabania na une thutha ruhonge rwa kurora mishara ya aruti a wira thirikari SRC kwa ukinyaniria ciraniro iria matoire meriria arigitania ya. Mwandiki witu wa mohoro wa Mbui wa Njogona na riboti ino makiria. Thiko ithatu kuma marigitari a thibitari munene wa Kenyatta manirira kuiga miro yao thi wona ruhonge rwa SRC rwaga kuhingia ciraniro iria meranire. Umuthi marigitari aya maugire ciigana ni ciigana na matigwetikira kuhinyiririo ringi. Tumekaa kutoka Saturday Sunday tukakaa kwa ofisi kutoka saa 2 mpaka saa 2. Leo tumeenda saa 3 tumebakisha mpaka saa hii hatujapatiwa barua. Muthi wa gatano ga kiumia kihituku marigitari aya ni marurunganire nginyagia wabici-ini cia SRC ona gutuika mihango ya utungata no yathiaga na mbere o ta mutugo
kuria makinyereirie mahingirio ciiraniro iria mereirwo. This was just to tell SRC if the problem is not sorted out, then unfortunately the strike notice will take effect. Marigitari aya makoretwo magitetia kwaga kwamukira mbeca ona thengia wa ministry ya kigina kurekereria kigina kiao kiria gitigarĩtie o gwĩkĩrwo thaĩri nĩ rũhonge rwa SRC ũndũ ũrĩa wagĩte gũkinyanĩra. The hospital has money, the SRC cannot give the letter. We want the SRC to give concurrency so that the money can be paid, period. Manathi aya maugĩte matigũkorwo magĩcoka na thutha na gũtirĩ ũndũ ũgũtũma macenjie meciria mao nginyagia maneo kĩrĩa kĩmakoniĩ, makiuga makoretwo makĩruta wĩra kĩhinyio no na thutha wa kwĩrutanĩria no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka. Na tumechoka na huu mchezo wa paka na panya na SRC. Tunaambia SRC sisi hatutarudi nyuma mpaka tuone barua address to the CEO Kenyatta National Hospital saying we advise you to do what? We advise you to do what? Ona gũkĩrĩ ũguo arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ mahinyĩrĩirio gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ingĩ, angĩ nao magĩtigwo matukanĩirwo matekũmenya ũrĩa megũcoka meke. Kaunti-inĩ ya Mombasa nakuo maũndũ matiuma ngũrani. Marigitari a thibitarĩ cia mũingĩ makĩria ya 200 nao makĩiga mĩro yao thĩ kumana na gũcerithĩrio kwa mĩcara, kwaga kũhaicio ngathĩ kuma mwaka wa 2013 ona thengia ya aingĩ gũkorwo makinyanĩirie ikĩro, gũkũ makiuga ona nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio. And even when they pay for 2 months, we had to threaten them with industrial action for them to even consider paying us. And they had to go to a bank, Equity Bank, to pay. You're wondering where are their financial priorities? Finances are handled horribly. That department is doing up. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ gũtuthũkire mbĩtĩka gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Kairia-inĩ mwena wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka arĩmi a macani na arũgamĩrĩri rũhonge rwa KTDA. Mũcemanio ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi nĩguo kwarĩrĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithio harĩ ũramati na wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi nĩ magiririe arũgamĩrĩri a KTDA kwaria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, gũkũ makiuga nĩmo matũrĩtie na maithori na kũmanyua thakame ta ngũha. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno makĩria. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a macani na rũhonge rwa KTDA ndĩgũthiraga yatĩra. Na ũmũthĩ arũgamĩrĩri a KTDA mekorire haceke nĩ magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ wa arĩmi na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi kweheria mendekithia ma watho mwerũ wa macani ũrĩa ũrehete ndũgamano gũcũngĩrĩria KTDA gũthiĩ igoti-inĩ. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arĩmi arĩa makũiyũrĩtwo nĩ matũkũya matinĩtĩkĩria arũgamĩrĩri rũhonge rũrũ kũheana mawoni mao kũrĩa mamagiririe kwaria, makiuga rũhonge rũrũ rwatuĩkire ngũkũma iria menyaga ng'ombe nĩ yakuire rũa rwahoha. Mkutano hatukuwa tunajulishwa. Bwana Chairman, hii mikutano tumefanya kujua juzi tu kwa sababu watu walikuwa wamefisha kuhusu hii mkutano. Ona kũhana oro ũguo arĩmi nĩ maheanire mendekithia mao na oho gũteta atĩ amwe ao matirĩ mamũkĩra marĩhi mao kuma mwaka wa 2017 na gũtirĩ itũmi njiganu mahetwo nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo matamũkĩrĩte mbeca ciao. Ndimwone mbũri kana ng'ondu rĩ, ndigũcoka kũrĩa magũrũ ma mahũngũ na ndigũcoka kũnyuithagio tatha nacio nyama cia nda igathiaga na ũrĩa ndũmĩte akanyenderia na ndigũcoka kũnyuithagio thubu wa mũtimba. Makĩaria na mũgambo ũmwe arĩmi aya a macani kuma kaunti ya Nyĩrĩ maugĩte nĩ maranyita watho ũyũ mbaru amu ĩno noyo njĩra ya kũmateithĩrĩria kuma mĩnyororo ĩno ya ũkombo wa KTDA na matuĩke ene ndigiri handũ ha gũkorwo nĩyo ndigiri ya KTDA. Nĩtũramaka mũno ma directors na nĩo maraheo hinya wa ithĩi rĩrĩa makwaga ku embrace policy ĩno
na riria maturaga meragwo ni manager to mathagwo ni manager ta twana umothe maheo hinya wa kwiyatha niki kiratuma mage gu support policy ino. Hamwe na uguo arĩmi aya moigĩte no nginyagia KTDA yeherie macira marĩa ĩhagĩkĩte igoti-inĩ kũregana na mendekithia maya, makiuga ihinda nĩ ikinyu KTDA yohe kĩbara na kũhoya mbunge ya bũrũri ĩhĩtũkie mawatho macio nĩguo mambĩrĩrie kũrutithio watho. Turauga atĩ wakorwo macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ ma kũnina mũrĩmi wakorwo matigũkorwo meheretio by mweri 5 wa Oktoba, Shai Morishigana Shai ni wao totikao tua. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Peter Kanyagwa akĩaria na andĩki a mohoro keheri-inĩ thutha wa kwagagio nĩ arĩmi, augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkuruhania anyiti itemi othe nĩguo kũgitĩra arĩmi a macani ndũkae kũgũa. We are saying the 10% performance board, that one will hinder teas from Kenya being purchased because there is no board for teas from Rwanda. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩroya mawoni kũrĩ arĩmi othe a macani bũrũri-inĩ mbere ya watho ũyũ ũtemanĩtio mbunge-inĩ kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio. Ribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo wa Ngugi. Thegi wahu na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri Paul Koinange na mbemba kamĩtĩ ĩno nĩ mokĩrĩire atongoria Tanga ũko ũndũ ũmwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kũregana na mũbango wa huduma namba kũrĩa mamũrĩtie eherie thirikari-inĩ. Koinange augĩte ateti nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na kĩharĩro rĩrĩa mararia mũingĩ-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. I want to condemn the inciting utterances made by some members of the so-called Tanga Brigade over the weekend against Huduma number by giving distorted information, thereby threatening our national security. Development and social fabric, especially coming at a time our economy is trying to recover from the effects of COVID-19 pandemic. This shows the depth to which the Deputy President will go in order to sabotage our President, Uhuru Muigai Kenyatta, and his government. Let us not play politics with our national security. Let us not ban this country, for it belongs to all of us and our future generations. As experts in conflict management, we can say there are indicators that all might not be well with us as a country if we move the way we are moving. If we have to criticize everything that is happening in this country. Huduma number, for example. Huduma number is supposed to replace the smaller databases that we already have in this country. We have the ID cards, we have NHIF cards, we have driving licenses. All these are being collapsed into one to ensure that somebody registering as Mr. X in Huduma number does not go again and possess a driving license, leading Mr. Y, and therefore confusing the systems out there. Thaitha tũhĩtũkĩtie ndagĩka 47 na kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrio ro rĩngĩ nĩ tũracokereria.